Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda kĩrĩgĩro gĩake nĩ ũgatanĩrwo na mwana ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No nĩ kũrĩ makoragwo magĩtanahĩrwo na ciana irĩ na wathe, na kuona ciana ici nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, makaiyũkia ciana ici na gũcirera ta ciana iria ingĩ. Kũrĩ ciana iciaragwo na thĩna ũrĩa ũĩkaine ta cerebral palsy, ũrĩa mwana atahotaga kwĩĩkĩra ũndũ ona ũmwe na agakorwo agĩtangĩkĩrwo maũndũ mothe nĩ mũciari. Itũũra-inĩ rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Phyllis Nyagũthiĩ, ũrĩa nĩ mũciari wa mwana ũrĩ na thĩna wa cerebral palsy, na ota atumia arĩa angĩ Nyagũthiĩ arĩ na mwĩhoko wa gũgakorwo agĩtanahĩrwo na mwana ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwana ũyũ ona ndaipa noguo hũthagĩra, no ahũthagĩra ndaipa tondũ ndoĩ kwaria, ndoĩ gũthiĩ kĩoro, ndoĩ kwĩhe irio, maũndũ mothe nĩ niĩ ngoragwo ngĩmwĩkĩra. No thutha wa gũtanahĩrwo na mwana ũyũ agĩkorwo na thĩna, kuona ona kũrĩa ndarĩrire ta ũrĩa ciana irĩraga ciaciarwo. Ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ ũyũ nĩ wa kerĩ, ngũgĩa mwana ota wa mbere ũrĩa ndagĩire wega. Na reke njuge rĩrĩa ndagĩire mwana ũyũ nĩ ngoretwo ngĩhĩtũkĩra mbara nditũ mũno kũrĩ andũ, tondũ ona harĩa wahĩtũkĩra andũ mambaga gũkwĩrorera ũkuĩte mwana mũnene, kana ũkona mwana atambararĩtie mũgongo kana agĩkũra maitho. No Nyagũthiĩ ndateire mwana ũyũ akĩmũiyũkia na wendo na akoretwo akĩmũrera, ũndũ ũrĩa arauga ti ũndũ mũhũthũ, kuona mwana ũyũ ndũngĩmũtiga ũkarute wĩra ũngĩ. Niĩ hana ta Mama Lion, no nyende kũmĩrĩria aciari arĩa mena ciana ta ici, na especially arĩa macihithĩte na kũu mĩciĩ-inĩ. Kwĩna gĩkundi tũkoragwo twanyitanĩire twĩtaga cerebral palsy Mom's Kind. Tũcemanagia tũgekĩrana hinya, twacemania mũthenya ũrĩa tũcemanagia twaragia maũndũ maingĩ mũno maitũ, mũndũ akagĩa gĩkeno akagĩa thayũ, no karora ũkona to we ũwiki wĩna mwana ũyũ. Rũrũ nĩruo rũgano rũrĩa Emma Mũnene kuma itũũra-inĩ rĩa Ngaru akoretwo akĩgera kwa ihinda rĩa mĩaka 13 mĩhĩtũku, kuona mwana wake arĩ na thĩna o ta ũyũ. Mwana ũcio wakwa nĩ gũikara thĩ, ndĩikarire thĩ ibinda rĩagĩrĩire, wakwa nĩ kũrũgama, wakwa nĩ kũthiĩ, maũndũ make mothe nĩ acerirwo tondũ athire na mĩaka 4. Rĩu kuma bau ũguo mwana ũcio ena mĩeri 6 nĩambĩrĩirie gũkonvacaga, ngĩambĩrĩria thabarĩ ya Kenyatta, ndĩ Embu, ndĩ Kĩruga General, ndatũrangomaga kũu nginya ũmũthĩ ũyũ ũguo. Mwana ũcio abũthagĩra ndawa cia ciringi 500 o mũthenya. Wendo wa mwana wake nĩguo tũmĩte arũgame na gũthiĩ na mbere na thabarĩ ya kũmũrera. Tondũ nyambatĩirie wĩtĩkio wakwa makĩria na ndigagua ndĩngĩcoka na thutha, tondũ nĩmenyaga kĩbeo gĩkĩ nĩ Ngai ambĩire na ngamenya kũbĩtũkĩra mwana ũyũ ũguo. Ngai no arĩ ũndũ na ndĩna wĩtĩkio mũnene Ngai no egwĩka ũndũ na nĩ ekũbutia nginya ngoro cia andũ mothe ma wendi mwega na abutie nginya thirikari nĩgetha tũtuĩke makuona ũteithio. Aciari aya makiuga nĩ mekoraga hamwe na ciana ciao magĩthutũkanio nĩ mũingĩ. Tukiunga atumia manini thĩinĩ wa ciana iria ina mawathe, nĩgetha tugakorwo tukionganĩrĩra binya kunake mwana wake atathiaga, kunake arenda ndaipa, nani wakwa nani agakorwo akienda ndawa. Rĩu tugakorwo tukionganĩrĩra akiri, rĩu tũta gĩkundi ngaboyo na ngĩteithĩka tũgĩkundi-inĩ, ithuothe no tũkene makĩria. Society rĩrĩa wakora mũtumia ena mwana ta ũyũ, mũteithie barĩa ũngĩbota na ndũkamũthekerere, tondũ tiguo twebĩirie Ngai nĩgetha tũgĩe ciana ibana ũũ, na ciana ici no pati ĩmwe ya Ngai. Aciari aya makauga he bata thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya ciana iria irĩ na thĩna ũyũ na kũgũithia thogora wa ndawa iria makoragwo makĩhũthĩra, kuona ciendagio na thogora wa igũrũ makĩria na kũmahinyĩrĩria kĩmũhuko. Gũtiga ithe athire kwĩka atĩ athire kũmatha nĩgetha tuone ndawa, ndũngĩmũtiga tondũ wakwa nĩ umagaraga ndamenyaga nĩ ekũthiĩ acoke. Mwana ũyũ ndoĩ gwĩtwara kĩoro, kinjuge nĩ mũtũrĩre ũkoretwo mũritũ mũno. Thirikari kana andũ a wendi mwega takoro no makorwo magĩtũteithia nĩ ũndũ wa ciana ici, nĩ wega mũno,
tondu tani ndimuhingagira nyumba ngithie wira tondu ndingi afondi gukoro ni gwandika mundu wa kundorera we na kurenda mutwaraga ndikia ni aregiro tondu ati ni munene. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.